Kĩbanya wa YS rĩ, yarĩ ngari KYS. O YS nĩ ngari yake. Mazda. Yarĩ ya thikwea. Ngari Mazda ciĩho ciĩ matawa mana. Yes. Yonaga. Nyũmũ ma. Nyũmũ ta ũrirũ. Nyũmũ. Nĩ akĩrĩ KYS. Kĩbanya. Na nĩyo agĩtindĩkaga nayo oro ũguo. Arutaga odd jobs ũrĩa weyumĩria. Yes. Nĩkĩo rĩmwe nĩ ũkona ona ndũramuona nĩ thara. Rĩka gwĩkĩra gũthara nginya ndirica. Wega wega na mabebe. Acio gũthagwo thara gakahana mbĩrũ. Atigio okay. O boneti. Na tondũ ngari icio mostly playaga kũndũ itarabatara side mirror rĩ. Na ihana helicopter nacio ti nduti wĩra ũtukũ. Aca. No. They are basically diurnal, not nocturnal. Yes. Icio nĩ cia mũthenya. Yes. Rĩrĩa mũtwarithia areyona. Ĩĩ, rĩrĩa ecua nĩ gũ sustain nginya matawa. Yes. Rĩu gwa Kĩbanya rĩ, cira ũrĩa ũkĩrĩ kuo rĩ, ũrehetwo nĩ mĩtimia wake. Yes, kwĩ ũhiki merĩga gwĩtwo na magĩthiĩ around 2 years ago, wa mũrata wao wetagwo Hakiman. Yes. Ĩĩ, mũrata waki nĩwe. Yes. Agĩgĩthiĩ ndũrĩ mũndũ rĩu he mĩaka ũkinyaga. Ndũthiaga ma function wĩ woike. He mĩaka ũkinyaga. If you are somewhere, your wife is there. Tondũ you the two of you cannot survive without without one another. Mĩaka ĩyo nĩ ĩkinyaga, especially when you have consolidated maũndũ maica-inĩ. Rĩu you have nothing to prove to the world. So love conquers. You already proven. You have already proven na ciana nĩ ciamweheria, so the only thing you have is it each other. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩ, Mrs Kĩbanya rĩ, he kaũndũ arakunyĩrwo nĩko karehete warĩ mwari karĩa karamũtindĩkĩirie gwĩtia rĩrĩ ĩ ũrĩa mũthi mũgĩthiaga function ya mũndũ mũkamwĩra, "Ah, geithĩka." Ndiĩ na ũru. Mũkĩrĩ akua. Tũrĩ okuo twĩ thayũ. Rĩu ũhiki rĩ, gwĩciria na ithuĩ tũtakĩrĩ tuona mũkwa. Nĩ mũkwa. We andũ arĩa metaga video coverage mũkwa rĩ, they are since dealing with RBA. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Retirement Benefit Authority. Ĩrĩa meta video coverage kĩ? Mũkwa. Mũkwa. Merwo mũkwa ũkĩrĩ o haha. Rĩu rĩ, tondũ ndaiguire cia thikũ ici nĩ igĩciarithanagio ĩ. Tũciarithanĩrie ũmwe na ithuĩ copy. Ũtũhe ndubulĩkĩtie. Tuoe duplicate nĩ tũrareheirwo karabiceni gaka kahangĩragwo kanyamũ na haha thutha. Flash disk. O rĩu marenda mekĩrĩrwo mũkwa flash disk. Ĩni marakĩreheirwo smart. Nĩ mwarĩ. Mawonagĩre mũciĩ. Yes. Makaririkana magakena. Yes. And you know, hell knows no fury like a woman's scorn. Yes. Mrs. Kefanya rĩ, like ordinary women, have the capability of remembering something that happened in 1988 May 16th, thaa 4:15 cia rũcinĩ. Mwaka wa gĩthurano kĩa mũrorongo. Yes, they have the capability of remembering. Na hau rĩu no harũme tũremagĩrwo tondũ maheni marĩa wahenanie last week ndũngĩmaririkana. Ladies will remember the lie you told and they will ask you to repeat it, na maheni maticokerekaga copy paste. No ũrĩriganĩrwo. Yes. Kana ũtukanie facts. Wega biũ, kana ũtuĩke incoherent ũkĩgeria kũririkana. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩ, Mrs Kĩbanya was on a mission. Yes. Nĩ aramenya akĩenda harĩ mũkwa ũrĩkũ. O he kĩrĩa arethaga mũkwa-inĩ ũyũ maretia wa ũhiki. Raigua nĩ arĩ mũkunyĩre. Rĩu ĩyo ũrĩa mũkwa he andũ araugire arengerwo nĩ mũrũwe hau hau ndagĩka o ta 6 peke yake cigwo kĩ? Cigwo kando. Keheri. Iyo nĩ DCI. Ithondekwo ta ciĩtagwo reels. Thaa ici mũthoni mathondekaga magekĩra Kameme FM official. Ici ciĩtagwo reels. Yes. Kana maestro. Maestro. Haha hena my story rĩ, nĩ case files, tondũ Kĩbanyonio video ĩyo rĩ, mbere mbere haronekana Kĩbanya we mwene na ndungata mũhĩrĩga wa Sara ĩtarĩ na mĩaka ĩikangĩtie, na we mwĩroreri wa mbica ĩyo rĩ, nĩ arona mwago wĩho wa mwĩkenere wakenire makena mũkenere wakenagwo nĩ Nĩ Kĩbanya. Na hakinya ndagĩka ya kana, hau nĩho hararehe problem. Kĩbanya nĩ aronekana akĩgũtha ndungata ĩno high five. Ndagĩka ya gatano, kũringana na cira ũyũ rĩ, ndungata ĩyo nĩ ĩronekana ĩkĩ adjust ngũbia ya Kĩbanya. Hey. Captured on tape. Kĩbanya nake rĩ, kũringana na okiri ũyũ, adjust ngũbia nĩ ũndũ wa gũcucwo nĩ wendo rĩ, nĩ aronekana akĩruta mawanu. Mrs Kĩbanya akĩna cira, etanĩire nginya hakuhĩ mũhĩrĩga, mũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, ndũraga gũkũ na ndateirwo tene, cira wakwa watuirwo mĩaka 2 mĩhĩto Mĩhĩtũku. Gũkũ ndũraga ta karuru. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya ũragĩrania ma mĩaka 2 mĩhĩtũku? Niona ndaririkana ũcio rĩu. Tũrerwo atĩrĩrĩ, tũcoke mbaraginyo tũmenye harĩa tũrwatarĩire kĩ ikinya. Ndagĩcoka rũĩ mũkaro. Thĩna witũ, gĩthĩna gitũ kĩanjĩirie ha? Ũyũ ithe ti mũkwa. Ũyũ ithe ti mũkwa. Ũyũ nĩwe. Ũyũ nĩwe mũirĩtu ũcio rĩ, arakwa adjust nginya ngũbia rĩ, ĩrĩa ĩhutagio ũkarũria matarĩ. Ĩrĩa wĩkĩraga ũkiumagara no ũgĩthiĩ magongona manene. Yes, tũrũge atĩrĩrĩ, Sam, rũgia ndagĩka ya kanana. Ũcio nĩ mũgithi wa ũhiki wĩ thutha wa ũkĩbanya mwenyũkire ũyũ wa mumo rĩ. Ta rũgamie hau ndagĩka ya 8 na sekondi 10. Rũgamĩria hau, mũroranĩre ũyũ mararorana rĩ, hena ũkristiano hau? Ndĩrenda mũroreri wa maitho ti wa kĩ. Ti wa rũthiomi. Niĩ ti kũgĩrania maũndũ na andũ. Niĩ ndĩyũragia nĩkĩ gwathire gũkũ ndũraga nyanyagwo nyonagwo ta itarĩ kĩene, kumbe ũhoro wanjiria. Ũhoro wambirie hau. Mũthuri ũyũ cini kwa cini ĩno athiĩte rĩ, ithuĩ ndũkuona arathiĩ cini kwa cini gũkĩra nginya MC. We mĩaka ũrĩa ũĩ Kĩbanya rĩ, ũrĩ wona akĩinia njohera ũguo? Na araini agĩkuhagĩrĩria mũhĩrĩga ũyũ wa Sara. Aya ithe ti athuri me mbere yake haha maragĩthi na itherero, we acokage ũũ nĩkĩ? Githĩ ti gũkenio nĩ rendi? Nĩ kũgucĩrĩrio nĩ wondondo wa wĩthĩ na ũigũ wa kĩ? Nyama. Kĩbanya wakwa nĩ akĩonete mĩrĩo ya mwaro. Na ũndũ ũcio naguo rĩ, ngakunĩkwo o mĩaka 2 rĩ nduma-inĩ. Nĩ aragĩtirie mũkwa. Ona reke ngĩtie mũkuo ũrĩkũ. Ĩ. Kĩbanya ena cira. Rĩu niĩ tekwenda gũtinda ngĩmenya kana ngĩũria rĩ, ndariri iria cia ũrĩa niĩ ngobobanagio gũkũ rĩ, nĩ ironania wendo ũyũ rĩ ndũrĩ ũrahurũka, ũrĩ o muoyo. Kĩbanya. Metha-inĩ ndagĩka 8, kwenda ta thiĩ haha ndagĩka ya 10. Nĩ wona nĩ ũgokia gĩtĩ ĩ maekuhanĩrĩrie. Nake muoi wa mbica akĩmũrĩkirie Kĩbanya. Rwĩmbo rũrũ rwa mũtara rĩ, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wa niĩ rĩ, mũndũ rwĩmbo rũu mainaga naũ mainaga na mũka ũcio nĩ mũka, na nĩwona nginya nĩ arauga aya kĩndũ wa niĩ aya. Kĩbanya in his defense rĩ, which is very fickle and frail. Angĩkorwo nĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ, nĩ ũthũ ndararirikana wega. Nĩ aremwo kwĩ defend publicly, no harĩ awaki nĩwe rĩ, nĩ aramera atĩrĩrĩ, nĩ mũramenya wega mwana ũcio ũrĩa woire ũhiki ũcio nĩ kũtuĩkaga nĩ wakwa na nĩ eyũkithĩtie haha kĩra nĩ mũihũrĩrie nyamũ cia kĩbandĩ githega. Mbara yumĩte hau. Mbara yumĩte handũ arĩkũ? Hau. Hau hau, na nĩwe woyaga bindu icio, nĩwe karĩ o niĩ akĩoyaga nĩ ndahikaga. Nĩ ndagũranaga. Nĩ niĩ rĩ, atĩrĩrĩ, ndĩkĩre niĩ nĩ mũbĩa ndagĩka 18 njoetwo ndĩ waike rĩ. Nĩ thaa 9 na 50.